Gatagatĩ ka andũ atandatũ arĩa wakuruhana nao, ũmwe wao nĩ mũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Riboti ya rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia NACADA ĩkĩonania andũ mirioni 4.7 nĩ mahũthĩrĩte makĩria ma ndawa mũthemba ũmwe. Riboti ĩno ĩrongoreirie ũhũthĩri wa njohi, bangi, mĩraa, thigara, cocaine, heroin na ndawa ingĩ cia ũrigitani. Ndeto yake nĩ atĩ ũhũthĩri wa ndawa icio ũrambĩrĩria na ciana cia ũkũrũ wa thĩ. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ thigara ĩrahũthĩrwo nĩ ciana cia mĩaka 6, njohi mĩaka 7, bangi mĩaka 8 na mĩraa ĩkĩhũthĩrwo nĩ ciana cia mĩaka 9. Under the law, you are not supposed to offer this kind of substances to minors, isn't it? That is the law. You must prove that you are above 18. But from the surveys, actually the age of initiation is as low as 6, 8, 7, that age. Mũikarĩri gĩtĩ wa NACADA Stephen Mairori na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rũrũ morotete ũreri mũru na wagi wa honge cia thirikari kũrutithia mawatho wĩra. And the problem of online sale of alcohol and drugs has complicated the matter. If a 10-year or 15-year-old sits in Uhuru Park and orders and it is delivered by a motorbike, how do you control that? When you are drinking, you've taken your beer home and you are glorifying that bottle, and a 6-year-old child or a 5-year-old child is seeing that. They think if my father is using this, if my mother is using this, then it's okay. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũronekana kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ. Riboti ĩno ĩkĩonania mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ 11 agatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia mĩaka 24 nĩ mahũthĩraga makĩria ma ndawa mũthemba ũmwe. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo agĩcakaya ndeto ĩno. Increased incidences of suicide, school dropout, low productivity at workplaces, as well as poor academic performance among students. NACADA yonanĩtie njohi nĩ ĩtebebetie Akenya ingĩ, ĩkĩonania gatagatĩ ka andũ 8 ũmwe wao nĩ ahũthĩraga njohi, na bũrũri mũgima ũrũgamĩire andũ mirioni 3.2. We began a crackdown in January of 2023, and as of today, we have made arrests of over 3,000 people. We have confiscated in excess of 2 million liters of illicit alcohol. Gĩcigo kĩa Western nĩkĩo gĩtongoretie na ũnyui wa njohi na gĩcunjĩ kĩa 28.3, gĩgĩbuatwo nĩ gĩcigo-inĩ na gĩcunjĩ gĩa 13.9, gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkĩrũgamĩrĩra namba 3 na gĩcunjĩ gĩa 12.8. Central is leading in the potable spirits. And from our research, we've seen that the content of those spirits, the alcohol levels are very high and some are very poisonous. And so that's why when people take, then they are affected very badly. That's why Central is a major concern. Riboti ĩno ningĩ yonanĩtie Akenya mirioni 2.3 nĩ ahũthĩri a thigara, bangi ĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ makĩria ma 500,000 kũrĩa kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie. The number of people currently using cannabis has increased by 90% in the last 5 years. So it's not just a big challenge within the space of those who use alcohol, but now cannabis is becoming another area that the numbers are just significantly shorter. Nĩ kĩng'ũki kĩa ndawa cia kũrebia kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũhurutana bũrũri-inĩ, kanini na wakanene akĩũrio kũnyita itemi kũhũrana nakĩo. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.